We mwega mwiroleri. Karibu sana huku kwa John Jay's Media. Agikon litali ya kulia bregu tuirolera. Neguku ihoya o subscribe no turn on notifications. Mwini tuedete wa nyebosha ya kugosha muadhani. Mwigei wa Njoroge. Budhawali tuwali ya kegu kwa olige kuruhani yomu na nadwali ya mwini oge ogu etuwa Dennis Mutara. Ni yale kere hili ya domeli ya gudhalia letu wale yake. Ndago hili ya muno, mwede nye wa mwede, anatakwa. Mwede ni kwada kwa liya wanini, na gulio hora wakwa. Amunele ya tuidi ya la, ila kinyahado ikale gaidero, na ikale gaidako. Yede mudhuri, kwe na siya nangima, chaide tu, na ihe. Penya da adhime tanami siyere, kwa nye da etu, onagahe yo geteo. Digeda mwodo na umwe, anya alidhie, kwa chiyana siya kwa, kwa ya doitu, kana kwa mashado kima kwa. Ado lema na deka uhoro wa Mutara na makagweta litwa ria kwa hau mamenye Mutara aturaga eika kumarira ainire ndari moini mana cera nake nidi ni mundu ingikwira uyu niwe maceraga na Mutara Mutara na mwetidia no gweti uru ne kuigwa jiguaga nie ati Mutara ni anyuaga johi muno muno ndire damu nake nyua kana tukanyuithania nake ndari agurira kana ngimugurira tutire twaria undu wegie kirira kana kanitha na Mutara Hidu ya dhia ya kanithako, hiyo kane da dhiyega, wana dhiyo kana ni ya dhiyega. Na dhiyo korea guwode aikaraga, tika okea burele ya aba gerele yeko ina. Oha udomereli neyo, niyago etete muhu ujia, Evangelist Lucy Wagojiri, na akamuwira. Kogu Wagojiri, Wagojiri, nwanyade amenyage, niya ite hidia muno. Lirea wali hidia maudu otoe, na okejono hidia bere adu. Igenyoshe wajigele ide, yukoke waha kire. Nikedo uragia naruo, runene muno ngoro-ini nginya muthenya wa umuthi. Kwaya gukorwo we mwiroreri. Nduramenya haria bare no ya Muigai wa Njoroge na Evangelist Lucy Wagojiri yabirie. Riu kirorere haha. Ndirero maundu maingi muno tondu wa ngoro kwiroreire. Garuga mana ni tondu ni ngutite. No e handu turora no. Hadai. Hau ni tuoranu ofio. Hau netu wala no? Kono mutu goto le no gai utamake inyo wa itabiti. Kehe joga rura maikoro, mekelea speaker ya tapadhali. Meki eka. Mame nye mwigai wajiro ne? No hanae, you didn't hug me. Thank you. No mame nye? Mwoda soka kia gara. Hale ya heire ide. Rani utu elete maoto maikema na noga tuwira maoto. Natoka utea. No, hale ya mawiga atumia madie makaru hivyo. Please, mwakinya hale ya mole. Umeleto adoforo liyo niyo le mutumia weta walusi wago jiri. Nadoigate lele mwigai. We goro ine aku neyo we duga tagira agai. Dile atukania mwigai. Dile akule atidao. No, ina foro liike wekele na siya dasi akwa. Tora gate lagira foro liyo. Mungkin ya mau domana na mungkin ya mesir di mesir waktu ni. Ini mesir yang orang wajar aja ni. Di mesir waktu ni orang doa buku yang mulia wasiat nasihat itu. Ini kue dagai nak kau hera perut dia. Nau kugeta siapa murang sokan ni lah. Muka ni kan orang ni Korea tu yang mide. Muka sokia cara. Korea gay wawa aku dia tu lah mohon. Kau tiri udung aja kau perut dia gay ater terkereti. Korea gay duga tergerak. Gay ater terkereti. Gaya tete kereti. Na leti kira gaya tuwa turiadu. Toda turiadu ni ajigu waga. Menyo wa maho. Ikuti na meario elia yote radio. Egi sokia flori vitu korea soso na tata na koreo guwapere. Na ikatiru wa guito daya kakorua. Tutie kwa lihoroshi yorisho tutitia gini yoki nanga hindi. Na ikatiru wa yando wa maho doka masio. Getuweka mwile tuwa wera house girl. Mwaka inia nyabara letie. Papa kenye edake jeza mwode nyamomwode. Adwa ito. Kwe gai matuine. Kutiri yonunga ya kikagoko. Wagojiri ya terite gai. Teita gai wa Elijah. Neweke ki. Gai wa Elijah. Ulea waro wa mili ya kura. Neweku wa furori wa Kenya. Nato iga atelele. Gai wa gai shiode. Toro na makaga. Siugo siya mwisho. Kule Wagojiri ne ate. Nine de ayuetu watano jira ni iluwa nao. Nede jari wito. Mukami. Waidhira. Wajiro na wabui. Elitu ya nani ya demarerete kumamari ya nini. Amune niye mkuro wao. Hile dama kwa terada toshe iguwa. Amuona mamiri ito dili daiguwa. Akemera da totaisio. Aniye digekegi marakana ajoega ukirama ito. Nyele dea tumia kwa. Aniresi ya nasi ya kwa idha no cheide ito. Nadile dama kwa tera ohoro wa iluwa. Tadumodumashi yohari niye. Nema odumahe toke nema hida.
Kuri arya maragweta ritwa ria Muigai wa Njoroge makiugaga ati ni akoragwo ena uiru iguru ria wini wa Dennis Mutara ya maririkaniti ati we wini wake umanite na kuri Ngai na nikio ainaga nyimbo cia mitheba yothe na ena nyimbo makiria magana matatu kuguo no age gitumi kiria kingituma aiguire muini uri ungi uiru nie Ngai aheaga nyimbo cia kwa nyingi na cia mitheba mingi yothe cia kigoco cia wendo cia siasa na cia mataro Sio the Ngai nyarekaga nyine na gũtirĩ rwĩmbo rũtarĩ mũndũ ũrĩa rũteithagia. Ũini wakwa nĩ mwariĩ mũno, ndirĩ kĩndũ itangĩina. Onawe ũnjũĩ mũno, wamenyire rwĩmbo rwa kĩgũtha na rũtiarĩ rwa kĩgoco. Nyĩmbo ciakwa rĩu nĩ makĩria ma 300 ma kĩndũ. Kwoguo no ndigwo kĩrĩa kĩngĩtũma niĩ njiguĩre mũini ũiru na nyĩmbo iria ndĩnacio, ona iria itarutĩte, no ndĩcine mĩaka mĩingĩ ĩroka. Na kũrĩ arĩa mamwendete, mashabiki make, arata ake, andũ ao na arĩa mamũrũmagĩrĩra, nĩ arĩkĩrĩirie na kũtheria ũhoro ũyũ. Kwoguo thĩna wa Mũtara, ndekwĩra o rĩngĩ na ndahĩta mbere yanyu na Ngai atĩ ndiũĩ umĩte kũ. Ani nyetereire Mũtara ahone, Ngai amũhonia, akorwo nĩ agatarĩria thĩna wake, ona niĩ ngaũmenyera hau, na no nyende kũmenya kĩrĩa kĩmũrĩaga.